Gachagua wa utata kisheria. Mlipuko wa magonjwa wasababisha maafa mifugo katika kaunti kame. Vijana wa Nairobi walalamikia ubaguzi katika kazi ya kusafisha mji na mito. Omo walemaza matibabu kaunti ya Nandi. Watu 21 wafa katika visa 180 vya moto Nairobi. Pigo kwa Ruto, mfumo mpya ukipigwa breki. Sababu ya UDA kujitenga na mswada wa kuongeza muda wa rais kuhudumu. Polisi wakemewa baada ya maiti ya dereva wa taksi kupatikana mochari. Kesi 11 kunusuru Gachagua zatibuka. Uhorosho niguo heto wali Magathitiini na hagekirwo bisha ya Deputy President Rigathi wa Gachagua na ekandikwo agonga ukuta mara 11. Naibu Rais Rigathi Gachagua amefika kotini katika jaribio la 11 la kutaka kusitisha mchakato wa kumuondoa mamlakani, akidai kuwa madai dhidi yake ni ya uongo mtupu. Gachagua ataja mswada uchochezi wa kisiasa uliopangwa dhidi ya uamuzi wa watu wa Kenya waliomchagua. Haya, detoyo niyo tulitoka thini ka mbere ka Magathitiini ya Daily Nation. Deputy President Rigathi wa Gachagua ni mundu mutindike, ni mundu hatiriirio. Oyo ni mundu mwihitere no ndeguthioro uguo akirite ni aroneka no arageria gwithitura, no arageria kwihuranira na no araikia ngudi. Na Magathitiini ni roiga ati Deputy President ni areka kiundu kiria Magathitiini roiga ni 11th minute attempt, ni kiundu gia ndagika ya muthia gia kugiria motion ya kumuhagura ikorio gitemanio kuria bunge. Magathitiini gatariria ati Deputy President ni ahanyukite kuria magotini, arathie magotini guthaithana ati maundu maya mothe matigithio, akiuga kiundu giki giothe kirenda githie kuria bunge aragita political lynching, ati no undu wa guthierwo na kuonerwo gisiasa akienda kuhagurwo na njira itagirire. Niko kwira uria roiga kuria magotini. Giki nikio kiundu kiria kirataririo ni ngathitio ya Daily Nation, gatheti ya People Daily. Ona yo Magathitiini no ina rugano ruru. Magathitiini roiga DP's plot to save his job. Magathitiini ni rataria ati Deputy President Rigathi wa Gachagua no arageria kugeria no arathi na mbere kugeria kwihatura kuma giturenga-ini kia Muthee. Uyu ni mundu wihitiirwo muno na ni kuroneka Igeria ria kumutitimura na kwamurithia giki ti kiundu kihana oro uguo. Giki ni kiundu kinyititwo baru ni MPs 291. Ha Gachagua kuratuika ena mifango iri. Wa mbere Gachagua ni arageria kuhurana na ndeto na magotini, ndakonda agweta. Wa keri Gachagua ni arite arumiriri yake maiyure kuria guothe kwina public participation ati nigetha mugambo wao wiguike. Ni arera andu aria mamwendete aria maramunyita baru matigirire hindi iria mutaratara uyu wa public participation ni guikorwo kiambiriria ati ni maiyura kundu kou nigetha moige kana no mende agikorwo akihamurithio. Gachagua ni arekirite ndumiriri tendo thiini wa page yake ya Instagram na no ekirite thiini wa nenda ingi ciake akera andu ake mwiyumiri muthenya wa muthi public participation niguo irakorwo igikwo. Thii muge kana mubunge ucio roiga nyinuke ni nyumu muhete rutha kana nyumu mutumite nigetha ndagagiuke kuga bunge kiundu kiria mutangikienda gikorwo nikio kiragwetwo. Ngatheti ya The Standard rugano rwa page 1 University chaos. Magathitiini ni roiga horo wa ithagathago ciege githomo kia university. No ni tukoretwo na ithagathago thiini wa githomo kia university, kurai na mugomo wa arutani, no gwikoretwo na mathina megi model iria yacokire kuriho ni thirikari ya Kenya Kwanza ya funding kana ya uheani wa mbeca guoka ni githomo kia university. Maundu macio mothe ni makoretwo mekuo. Arutwo aciari othe ni makoretwo magiteta makoiga mutaratara uyu wa uheani wa mbeca ni maundu matakinyanire, tondu arutwo ni marekora maigitwo thiini wa ikundi kana iria cietagwo bands iria matabati gukorwo maigitwo. Haha ni hario rero ati wewe na uhoti no ukorwo kirihira githomo kia university. Maundu macio mothe makoretwo meho. No Magathitiini ni roiga ithagathago ici ciahota gukorwo ni ciahurwo maita, tondu mutaratara uyu kana funding model ino ni rikitie kurugamio ni igoti na he andu marahanyukite igoti-ini na ikundi irahanyukite igoti-ini gukira mutaratara uyu kamba kurugamio ni igoti. Magathitiini roiga arutwo a university kindu 250 riu maikarite oro uguo riu mathina mahota guikorwo magithii na mbere na kwihereria. Giki ni kiundu kiria kirataririo na gikarikirio ni ngatheti ino ya The Standard. Reke nyambiririe na ngatheti ya Daily Nation. Riu Deputy President Rigathi wa Gachagua ni hanyukite igoti-ini. Riri ni igeria riake ria muthia ria kugiria bunge muhagure, na aroiga ati thitango iria rathitangwo nacio ni thitango cia maheni, ni cia ruitho, na koiga ati oho thiku imwe ri iraheanwo ya public participation. Aroiga thiku imwe ti njiganu kuoya mawoni mekire kuma kuri muingi wa bururi wa Kenya.
bunge na thikå må gwanja må taratara å yå wa kumuhagura å batiä gå korwo wa thikå må gwanja koguo bunge na thikå må gwanja iria igagäkorwo ikä må thenya wa Tuesday nä thikå cia gå temanio motion na motion gå tuä ka gå tuä ka nä yathikä rä rio na maå ndå maya no maka magagäkorwo makä rä kä rä ra na gä kä rä kä o kä å ndå kä rä a Gachagua arenda gå kä rä ra nä getha maå ndå maya matikahanyå kio ta å rä a må bango å gä tariä kana ta å rä a må bango å gä tarä irio rä u Gachagua nä atwarä te igoti-inä rä u nä we mwene wä twarä te igoti-inä na thiä te igoti-inä thutha wa mageria ma andå angä gå korwo nä magå thä te higa kå rä andå marathiä te igoti-inä magä å kä rä ra må taratara å yå wa kå må hagå no maå ndå macio matikinyanä ire rä u akona onake nä wega ahanyå ke kå rä a magoti-inä Gachagua nä arahoya igoti rene rĩgirie mbunge gũtemania ndereti ĩno na oho mbunge ategirio kũneana ndeto ĩno ya kũhagũrwo gwake kũrĩ mbunge ya Senate na atĩ igoti rĩathane atĩ maũndũ megiĩ public participation makorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa constituency ciothe 290 cikorwo igĩkĩrwo ningĩ thĩinĩ wa ward ciothe 1450 atĩ tondũ ithurano cia president harĩa mathuragĩrwo na president William Ruto ithurano icio ciekĩtwo kuma ward ũguo ningĩ hĩndĩ ya kũhagũrwo gũtigĩcoka gũtuĩka atĩ mawoni maroywo kuma o county gĩcigo-inĩ oro kĩmwe aroiga maũndũ maya matambũrũke nginya o kũrĩa ward-inĩ na ho nĩ arenda gũkorwo na public participation nginya kũrĩa andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa diaspora tondũ president agĩthurwo no deputy wake agĩthuragwo atĩ president athuragwo nginya nĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa diaspora kana andũ arĩa matarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya public participation ici nä ibangätwo gå korwo igäkwo må thenya wa mothe no deputy president nä aroiga må thenya å yå heanätwo må thenya oro mwe ti moiganu na åguo gå tirä public participation ĩngĩ korwo ĩgĩkwo ĩkĩene na koiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩretwo gĩa public participation gĩkĩ ti kĩũndũ kĩiganu gĩkĩ no kĩũndũ kĩrathugundwo gĩa kwenda kũgarũrania wendi na itua rĩa mũingĩ naya nĩo moimĩrĩte gũthura president na magĩthura president noho mamũthurĩire koguo aha aroiga atĩ nĩ wendi wa mũingĩ ũrenda gũtuĩka nĩ wathiorwo oho Gachagua nä aroiga atä må cio nä wa kå må hagå ihandätwo na maå ndå ma rå thå ro ihandätwo na maå ndå marä a maroneka nä maåhenania na å thiåri wa maå ndå marä a me mama na koiga gå tirä å ndå wä ho o tiga kwenjerwo gä å teti hena itanya rä a kå garå kä rä a aroiga nä wendi wa må ingä tondå må ingä nä guo wamathurä te mena president Gachagua nä arathaitha igoti rä må he kanya ga kå iguä ka tondå kå ratuä ka kå hagå rwo nä å ndå å ngä må tigana nguraro nene må no rä rä kana angä hagå rwo ndangä coka gå tuä ka atä no anyitä rä re wabici ya må ingä rä ngä nä aroiga igoti rä må gitä re ndagekä rwo rå karara rũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ rwa gũtũũra na rũgirie matanya make ma gĩciaca makinyanĩre ũndũ ũmwe aroiga atĩ nĩ wa maheni nĩ thitango ĩrĩa ĩroiga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa athurirwo nĩ acokanĩrĩire ũtonga wa makĩria ma ciringi birioni 5 na akoiga atĩ korwo mũtemania wa motion ĩno ndaiyũirwo nĩ rũthũũro nĩ angĩrambĩte kwenjera ũma na korwo nĩ angĩrenjeire ũma nĩ angĩronire maũndũ macio matibatiĩ gũkorwo magĩtemanio kũrĩa mbunge mũtemania wa motion ĩno nĩ MP wa Kibwezi West etagwo Mwengi Muthee nĩ oigĩte motion ĩno yake atĩ Gachagua nĩ agũrĩte na agacoka gũcokanĩrĩria ũtonga wa makĩria ma ciringi birioni 5 na hamwe na indo iria Gachagua rerwo atĩ nĩ agũrĩte kana iria egwatĩire nĩ aratuĩka nĩ agũrĩte mũkawa wĩtagwo Wildspan Hotel wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ atĩ nĩ agũrĩte Tree Tops Lodge akagũra mũkawa wĩtagwo Olive Gardens Hotel ũrĩa wĩ Hurlingham gũkũ Nairobi nĩ agũrĩte atĩ mũkawa ũretwo Vipingo Beach Hotel na nyũmba ĩtagwo Queen's Gate Service Apartments na no atĩ agũrĩte mĩgũnda kadhaa ĩrĩa ĩratuĩka nĩ agũrĩte mĩgũnda kũrĩa Nyĩrĩ nĩ agũrĩte mũgũnda kũrĩa mwena wa Meru na nĩ kũratuĩkaga atĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu ena mũgũnda kũrĩa aroneka nĩ ararĩithia ng'ombe cia iria Gachagua nĩ aroiga atĩ mũkawa ũyũ arerwo Wildspan Hotel agũrĩte kũhĩtũkĩra ngombo ya bengi na akoiga maya nĩ maũndũ angĩhota gũtemania magoti-inĩ kana nĩ ũira enaguo na akoiga ona ũyũ ti atĩ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ wa thiri ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ ũmenyo-inĩ wa mũingĩ na akoiga ningĩ ndangĩcoka kwĩrwo atĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩhũra biacara ũyũ ti mũkawa wa mũingĩ gĩkĩ ti kĩũndũ angĩcoka gũthitangĩrwo atĩ nĩ kĩndũ kĩa mũingĩ oete oho nĩ aroiga mũkawa ũyũ arerwo wa Tree Tops atĩ nĩ gũkombora akomborete ĩtagwo Liz na Gachagua oho akoiga mũkawa ũyũ ũrĩa arerwo nĩ wake wĩtagwo Olive Gardens ona ti mũkawa wake o hamwe na nyũmba ĩretwo Queen's Gate Service Apartments aroiga ici ciarĩ nyũmba cia mũrũ wa nyina ũrĩa warĩ gavana wa tene kũrĩa Nyĩrĩ wĩtagwo Ndereti Gachagua na agĩũka kũhurũka Ndereti Gachagua nĩ amwamũrĩte ta mũrũgamĩrĩri wa indo ciake oho nĩ aroiga atĩ Olive Gardens na Queen's Gate nĩ ciacokire kwendio na ti indo ciĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ yao nĩ indo ciacokire kwendio atĩ na mbeca nĩ ciagayanirio kũrĩ andũ arĩa othe mabatiĩ gũkorwo makĩgaĩrwo mbeca ici ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya kwĩgaya ya Ndereti Gachagua yagĩtarĩirie oho Gachagua nĩ aroiga atĩ Vipingo Resort ona gũti mũkawa wake ũyũ warĩ mũkawa wa Ndereti Gachagua na oho gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya kwĩgaya atĩ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa mũkawa ta ũcio harĩ kambuni ciagwetetwo
thini wa motion ino ni gwatuikaga ati he kambuni 22 na kambuni ici 22 ikorotwo ati Gachagua ni akoretwo akihura biacara nacio no mathaithana-ini make ma igoti Gachagua ni aroiga ati kambuni ici no kugwetwo igwetetwo oro uguo no gutire kindu kiho kironania kana gutire kindu gia gutariria mahitia maria kungicoka gutuika ati kambuni ici ni ciekite koguo agoiga giki no kiundu kingi kironeka ni kiundu gia kumwenjera na njira ya rwitho muno Gachagua ni okirire mutaratara uyu wa public participation ni aroiga ati kuga public participation ikirwo o handu hamwe thini wa county ngima giki ni kiundu gikwagithia andu aingi kanya ga guthie kwiyaria tondu andu aingi marabatara gukorwo magibanga thabari ya kuraya nigetha makaheane mawoni mao mathaa ma gwika uguo tondu no muthenya umwe no makorwo makiaga na ningi andu no magikorwo makihuthira ngarama nene ya kibeca koguo ni kuga mundu utari na beca ndangikihota guthie gutariria mawoni make thini wa ino iretwo public participation cira uyu wa Gachagua ngathiti ino noiga toguo tu igoti-ini kwina macira mangi maria matwaritwo na maya ni macira kihiri gwicira utwaritwo ni mundu uretwo Victor Okoth uyu nake igoti-ini akiuga kana igoti rikoiga cira wake ni ugakorwo githikiririo October 10 oho ni kuri na women rep wa Kirinyaga wetagwo Jerry Maina na makanyitana na mundu uretwo Dennis Degwa nao ni matemanĩtie cira oro gitoyo wa gukirira maundu maya mothe ma kuingatithio Gachagua cira wao matemanĩtie igoti riria nyahururu mundu ungi nake uretwo Frederick Bikeri nake ni athiĩte igoti-ini kuria mwana wa Naikuru nake hanyũkĩte gukirira mũbango ũyũ rero ũrambĩrĩria mũthenya wa mothe wa public participation macira maya mothe makerwo ati ni macira mabati gukorwo me mahina kana maria metagwo agent na igoti rigacoka gwĩtĩkanĩria ati macira maya mathikĩrĩrio na ihenya makerwo magathikĩrĩrio October 9 gukinyeria October 10 no haha ni haragia thina tondu ririkane mbunge gakorwo ikitemania na kwariria ndeto ici cia kwagwo Gachagua mweri 8 mweri-ini wa October ni kimia turorete na macira ngĩkorwo magathikĩrĩrio mweri 9 ni kuga hi mbunge ni gakorwo ituĩte itua ria kumuhagura ndikiui na maundu maya mothe ni maundu maria marathie na mbere mibango ino ya kumuhagura nayo gicoka gutuika no iranyitithio thinga ngathiti ino ya Daily Nation ina maundu macio mothe githi na mbere na ngathiti ino riu MPs ni maroria ciuria ni maroria gitumi kia mutambo mweru wa ugima wa mwiri ukorwo ni urahuthira ciringi bilioni 104 o riria ruhonge rwa NHIF ni ruigite rurabatara ciringi milioni 700 cia upgrade system ino njeru NHIF ni moigite no makorwo magithondeka mutambo mweru wa ugima wa mwiri na ni moigite mutambo uyu marabatara ciringi milioni 700 nigetha mutambo uyu ukinyanire no magicoka gutuika ati matikuheo wira uyu ni uraheanirwo kwambiriria weru na MPs nikio maroria gitumi tondu ni kuratuika ngarama ni ya ciringi makiria ma bilioni 100 MPs ni maroria gitumi kia ndeto ici ciothe ona ho ningi gutuika ni irahanyukio muno na ni kuratuika nginya gutikoretwo na mutaratara wa public participation na MPs ni maroiga ati haha ni kiihu kiubike maya ni maundu manoneka ni maundu mahithanitio nigetha mbeca cia muingi icoke gutuika ni cia hibito MPs oho ni mokirire ministry ya ugima wa mwiri ni kwaga kurumirira mutaratara wa uheani wa tenda nene teno ni kuratuika ati mararuta wira wa guthondeka mutambo uyu wa ugima wa mwiri aya ti andu matwarithitie mutaratara uria wagirire wa uheani wa tenda aya ni mari andu akwamurwo kana tuge andu akuorotwo handu ha tenda teno gutuika ati ni yahinguranitio nigetha kugie na ucindani to uria gwabatie maundu macio ma ucindani kana iretagwo open tender maundu macio matiarumirirwo aria mararuta wira uyu ni ta kwamurwo mamuritwo no muno ona kiria kimaketie MPs ni kuigwa ati mutambo uyu uria wari huthira ciringi ciragweta milioni 700 riu ati mutambo uyu mbeca ni cibitio na huthira bilioni 104 undu ungi urarora ka MPs ni uhoro wa ati maundu ma bata ta maundu megie ugima wa mwiri maranengera no kuri andu akuma nja wa bururi wa Kenya na makoria kiuria kae guthiete atia ati andu aria maraneo kiharo kia ndege no maraneo thitima macoke maneo maundu megie ugima wa mwiri wa muingi wa bururi wa Kenya ni giki giatuma tutuike ati maundu mothe ma bata turanengera ageni kuma na nja ona magiukagerera maundu maya ma thogora wa guthondeka system ino njeru MPs ni maroiga system njithiranu muno ta mutambo uria ukoragwo wi wa M-Pesa system ya M-Pesa na ni maroiga mutambo ona guo ukoragwo wi mwithiranu ni mutambo wa KRA na maroiga mitambo ino yothe ona ndiahuthirire makiria ma ciringi bilioni 10 magakiuria gwathi atia uyu wa ugima wa mwiri na ti mwithiranu na ti murikiruta wa M-Pesa ona ti mwithiranu hi ta mutambo wa KRA ati urahuthira ciringi makiria ma bilioni 100 nikio MPs maroina gikire yothe nikio gia kuhibita mbeca NHIF yagire kuneo mbeca icio ciringi milioni 700 nigetha makinyanirie mutambo mweru gukoneka kiundu giki giothe gia thugundirwo nigetha mbeca cioneke haria ingigitanukirwo MPs maroiga gutiri undu ungi wi haha tiga mukoroko wa mbeca na nokio wira ucio wagire kuneo ruhonge rwa NHIF tondu ciringi milioni 700 ni cionekaga hihi ti njiganu kuri andu aria mendaga guthangumia mabilioni ma mbeca mubango haha MPs ni maroiga no uria mbeca igucoka gutuika ni ciario turi o hau
Mandagĩtarĩ guothe bũrũri-inĩ ngathĩti ĩno nĩ andũ athĩnĩku na mandagĩtarĩ nĩ andũ mena ruo mũno. Nĩkĩ? Tondũ ndagĩtarĩ me wĩra-inĩ na no marenda kũruta wĩra no nĩ marekora matingĩhota kũrigita arwaru nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo na mũtaratara ũcio ndagweta ũyũ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũtwarĩte thĩinĩ wa mũtaratara ũretwo wa SHA. Arwaru kũndũ kũingĩ na nĩ hakuhĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ mũno arĩa athĩni matakĩrĩ na mbeca, aya no gũkaya marakaya, no gũcakaya maracakaya. Nao mandagĩtarĩ makĩrĩ na kĩmako na makoiga atĩ arwaru amwe haha nĩ mekũremererwo, arwaru amwe mahota kũthinĩkana, arwaru amwe ona mahota gũtuĩka nĩ mahindĩkana nĩ makua. Ndagĩtarĩ mũno kũratuĩka mena gĩthĩna kĩrĩa gĩtagwo ethical. Ririkana ndagĩtarĩ athomete na akehĩta kũgitĩra mĩoyo na kũrigita andũ, no nĩ arekora atĩ moko make nĩ mathaĩtwo tondũ egwĩka atĩa thibitarĩ nĩ yugĩte mũndũ ndangĩamũkĩrwo atarĩ na insurance kana mũndũ ũcio ũtarĩ na insurance akorwo na mbeca cash. Koguo ũyũ nĩ mũrwaru ndarĩ na insurance, ndarĩ na mbeca, ndagĩtarĩ no ende kũmũrigita, no hena mũtaratara abatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra wa thibitarĩ. Arwaru aya ririkana nĩ meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA, no aingĩ ona marĩkĩtie kwĩyandĩkithia nĩ marathiĩ magethwo mũtambo-inĩ ũyũ magacoka gũtuĩka matironeka. Koguo thibitarĩ ndĩngĩmahutia na gũtirĩ ũrigiti mangĩheo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa marĩcoka gũtuĩka nĩ moneka thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA, no nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia. Koguo na ndũngĩthiĩ kwĩyandĩkithia rĩngĩ tondũ nĩ ũracoka gũtuĩka nĩ weyandĩkithĩtie. Ũgwati ũrĩa mũnene wĩna arwaru arĩa marabatara ũrigiti wa naihenya ta arwaru a higo, aya mahota gũkorwo nĩ mekũhinyĩrĩrio mũno. Aya othe arwaru a higo arĩa makoragwo magĩthiĩ thĩinĩ wa ũtungata wa dialysis marerwo mathiĩ na mbeca cash, marerwo angĩgĩkorwo ndũrĩ na mbia cash ndũgathiĩ thibitarĩ tondũ nĩ wathiĩ ndũkũrigitwo. Angĩ mena thĩna nĩ arwaru a cancer. Ndagĩtarĩ ũmwe nĩ aroiga atĩ nĩ arekora nĩ kũhoya arahoya akahoera arwaru ake a cancer, aya atĩ kwanja mũno arĩa marabatara ũrigiti ũretwo black therapy. Ũrigiti ũyũ kũratuĩka nĩ ũtũire ũrũgamĩrĩirwo rungu rwa NHIF na session ĩmwe, tondũ anga mũndũ ĩrũgamagĩrĩra session ya gatatũ, igĩrĩ irarũgamĩrĩrwo nĩ NHIF. Session ĩmwe nĩ ciringi 40,000. Arwaru aingĩ mbeca ta ici matirĩ, aingĩ maikarĩte oro ũguo matiragĩa ũrigiti ũyũ wa mũrimũ wa cancer. Aya nĩ arwaru mangĩthinĩkana, aya nĩ arwaru tũririkana tũraria ũhoro wa arwaru mateng'eretio nĩ mũrimũ wa cancer, matingĩona ciringi 40,000 no maikarire ũguo magĩeterere Ngai kana magĩeterere maũndũ maya ma SHA magĩcoke gũtuĩka nĩ mekwagĩra. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroiga atĩ nginya arwaru aingĩ nĩ arĩa arona nĩ megũkua, no egũgĩka atĩa na thibitarĩ yake he mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Thibitarĩ nĩ iroiga arwaru aya makorwo mena cash kana magĩkorwo mena insurance. Ririkana o rĩngĩ nĩ meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa SHA, SHA ĩgacoka gũtuĩka ndĩramona. Morio kana mathiĩ kũũria maraga kuoneka mũtambo-inĩ ũyũ, nĩ marerwo meterere atĩ maũndũ nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ mekwagĩra, no maũndũ magakĩagĩra rĩ, ningĩ magakĩagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũthiĩte na mbere na kũmatindĩka. Ndagĩtarĩ ũngĩ nake ũtarenda kũgwetwo nĩ aroiga atĩ ũrĩa marerorera arwaru na magagĩcoka kũigua kamangĩita maithori tondũ marona arwaru mena thĩna no matirĩ ũndũ mangĩgĩka. Amwe nĩ arwaru marabatara gũthĩnjwo, no nginya surgeries itingĩthiĩ na mbere rĩu nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩrĩa gĩkĩ gĩothe kĩho mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA. Ndagĩtarĩ ũngĩ nake ũretwo Ogora nĩ aroiga atĩ arora gũtirarĩ gĩtũmi oro na kĩmwe gĩa gũcenjia kuma NHIF, na akoiga atĩ eciria na atara mathabu maya gĩtũmi kĩrĩa kĩrarĩ ho kĩmwe tu gĩa gũcenjia kuma NHIF gũthiĩ mũtaratara ũyũ wĩtagwo wa SHA, atĩ nĩonete no gĩtũmi kĩmwe, atĩ na gĩtũmi gĩkĩ nĩ ũrĩa mbeca ingĩcoka gũtuĩka nĩ ciahimbĩtwo. Ona ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroria gĩtũmi kĩa Kenya gũtinio mbeca nyingĩ mũno makĩria, tondũ ririkana SHA kana SHIF ĩrarenga andũ mbeca makĩria wa ũrĩa kũrakoragwo hĩndĩ ya NHIF. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroria gĩtũmi kĩa Kenya gũtinio mbeca o hĩndĩ ĩrĩa kũroneka ũtingiaru wa ũtungata ũrĩa maraheo. Mũhiano, ndagĩtarĩ ũyũ nĩ aroiga atĩ rungu rwa SHA gũkũrwo igego ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩhĩrwo nĩ thirikari ciringi 650, 650. No ndagĩtarĩ ũyũ akoria nĩ kũngĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkũrwo igego na ciringi 650. Andũ mecirĩtie atĩ tondũ rĩu nĩ mbeca mararengwo nyingĩ nĩguo marĩkoragwo mena ũtungata mũgacĩru thĩinĩ wa SHA, no tiguo. Gũtirĩ na ũtungata wĩkĩene. Arwaru amwe a cancer ngathĩti ĩno ĩroiga matihotete gũkorwo magĩthiĩ ũrigiti, kwaga gũthiĩ ũrigiti ona session ĩmwe ya chemotherapy kũratuĩka nĩ kuga cancer yahota gũkorwo na ĩgĩcoka na hinya mwerũ wa gũgũtindĩka. Na ndagĩtarĩ nĩ maroiga arwaru aingĩ mahota gũkora me mathĩna-inĩ merũ. Cancer imwe ta cancer iria ikũraga na ihenya ta breast cancer ya nyondo, ndagĩtarĩ nĩ maroiga atĩ kwaga gũthiĩ session ĩmwe tu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtũma cancer ĩno ĩthiĩ stage ĩngĩ na hihi ĩrũge stage harĩa ũtangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ũkũrigitĩka. Macio no maũndũ mamwe marĩa marathiĩ na mbere na itanatithia rĩu gĩthĩna gĩkĩ gĩa gĩthomo kĩa university ona kĩo nĩ kĩracoka gũtuĩka nĩ kĩareke njũke nĩgetha tũtarĩrie maũndũ macio.
Tamasha la Africa Bound Reggae Fest 2024 wamepanga tusherekee mashujaa wetu na ushujaa. Tarehe 19 kutakuwa na Reggae Fireworks katika jumba la KICC. Njoo ukutane na Glenn Washington na State of Emergency Band, tupige sherehe mpaka che, tukizikwenda kirasta. Kiingilio ni shilingi 1,000 kwa advance ticket, VIP ni shilingi 5,000 na VVIP ni shilingi 8,000. Jishikie tiketi yako leo kupitia tikiti.co.ke au dial *519*55#. Tukutane KICC na sisi tutakuweko. Kameme kayo kamoige. Woko nemoshie. Kwikate todo ciugo cia kanua citira igana gukwira uria Ngai unjekeire tondu ni manene. Njitagwo Jane Muthee, muini wa nyimbo cia kugoca, na ni nyendete kameme pio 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 tondu ni mutambo uria mukinyaniru. Ni nyendete tabarira ya arahuka ni tondu wa Gatonye wa Mbugua men na guka wa Nairobi ni tondu ni njarahuraga na ngakena. Kwikate tondu ciugo cia kanua itira igana. Kameme kayo kamoige. Mbegu sio mbegu tu, ila mbegu kutoka Siko. Mahindi makubwa ya kuvutia macho, uonje utamu wa ukulima wako. Kwa nyanda za juu ni Siko, nyanda za chini ni Siko, katikati ni Siko, mbegu ni moja ni Siko. Mbegu aina ya Tembo 73, Sungura 301, Duma 43, Punda Milia na Simba 61 kutoka Sidco ndio hakikisho kamili kwa mavuno na mapato tele. Mbegu hizi zote zinapatikana katika maduka ya Agrovet kote nchini. Anza na mbegu kutoka Sidco kwa mavuno bora. Kwa mapato sawa, anza na Siko. Kameme kayo kamoige. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, tugithi na mbere na kurona ko Magathitiini na ya Daily Nation githina gia githomo kia university riu ni kuroneka githina giki ni guthi na mbere na kwehereria thutha wa igoti kurugamia model no njero ya uheani wa mbeca. Igoti riugite ati mutaratara uyu ni mugaru wa watho na ati oho mutaratara uyu ni urehete ithagathago cira wigi ndeto ino ni uratimanitio kuria igoti-ini. Ni kamiti ya kuhuranĩria ihoto cia o mundu hera gikundi kia arutwo na hena gikundi kingi nakio kirio igoti-ini ni undu wa maundu maya. Gikundi giki kireita elimu bora. Aya othe ni maraiga kuhitukira mutaratara uyu thirikari ni kuhithania irehithania nigetha ya ure murigo wa kurihira na kurugamirira arutwo githomo kia university na thirikari ati maundu maya mothe irehithania nigetha murigo wothe wigi marihi ma bithi ukucoke gutuika ugutitikithio aciari na amwe aciari kuratuika ni andu matarehota ni andu mena mathina koguo ya maraiga thirikari ni kuhithania kuretwo ikihithania ikuiga ni kureherehete mutaratara mweru wa uheani wa mbeca no ati ni mbeca itende kuheanwo nigetha murigo wothe ucoke gutuika ni wanengerwo aciari. Ngerekena ngathĩti ya Daily Nation riu borithi ni mamurikitwo thutha wa ndereba wa tegithi witagwo Victoria Mbugua uria watuikaga ati ni agwo o kiumia githiru. Riu ndereba inonekanite akuite. Mwiri wa Mbugua urakorirwo city mochire thutha wa kurogotwo barabara-ini ya maĩ mahiũ guthie Naivasha warogotirwo gatano kiumia githiru. Mbugua gutuikaga agirwo oro rimwe akuite customer waimite Kwale guthie Mombatha na borithi makamurikwo tondu ni kuratuika ni mwaro igite Mbugua ati nionekana muoyo gwatuikaga onekana muoyo kuria mwena wa Migori. Ririkana aria matwirite uguo ni borithi no riu gukoneka uguo tiguo Mbugua akoretwo mwiri wake kuria city mochire gutiuikaine kiria kiuragite Mbugua no hatire nganja cieho uyu ni kuragwo oragitwo hena dalili cia gwitwo ni aroneka na arama ngingo-ini yake. Mwikuro munene wa njuragano ni customer uyu akuite ona ni kuratuika ati mundu uyu ni aronekanie na ngari ya Mbugua barabara-ini ya Naikuru guthie Nyairobi. Family ino ina gicakayo na ina kigiriko maro mundu wa toria metu ni borithi ati nionekana no riu ni ngikubio na mundu ucio wakionekanite muoyo ti mundu wao acoke gukora mundu wao city mochari. Ngathĩti ya The Standard rugano riu ndagweta rwingi githagathago kigi githomo kia university igoti ni rugamitie wikiriri wa mutaratara uyu ni kuga arutwo ta 250 a university mahota gwikora meciagago-ini. Rugano ruu ruothe ni rutariirio ngithie maundu mangi maria me ngathĩti-ini ino. Kwena mateta manene thutha wa andu aria othe makoretwo thiini wa mutaratara wa NHIF kwirwo ati riu ni mathamio thiini wa mutaratara wa SHA
na arĩa mena mateta maroiga marabatie gũkorwo makirekwo kana maheo kanya ga gwĩthurĩra nĩgetha moige kana nĩmegũkwenda gũkorwo me thĩinĩ wa SHA ririkana mĩtaratara ya SHA na NHIF nĩ mĩtaratara ĩtiganĩte ona mbeca iria kana maruta marĩa mũndũ arutaga thĩinĩ wa SHA na NHIF nĩ matiganĩte koguo andũ nĩ maroiga nĩ mangĩraheirwo kanya ga gwĩcagũrĩra no nĩ kũratuĩka mũndũ wothe ũrarĩ thĩinĩ wa NHIF nĩ arerwo atĩ automatically nĩ athamĩirio thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA na andũ aingĩ nĩ arĩa matũmĩirwo message cia kwĩrwo ũhoro wa thama ĩno no andũ amwe nĩ maroiga ũyũ nĩ ũkora tondũ mũndũ arabatie gũkorwo akĩrwo kana akĩheo kanya ga gwĩtuĩra itua ta rĩrĩ na mũndũ ũmwe nĩ aroiga ona atĩ nĩ arerwo athiĩ arĩkie registration na koiga arĩa marathamĩirie kuma NHIF maratwara SHA nĩ mathiĩ marĩkie registration ĩyo tondũ marakĩoneka nĩ marahota kũngĩra andũ nĩ manegenete mũno na andũ nĩ maroneka nĩ mararegete kwendekithia thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA tondũ namba ya andũ arĩa me mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA namba ĩno no ĩroneka ĩrĩ thĩ mũno nĩ kũratuĩka andũ arĩa rĩu othe me thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA nĩ kũrerwo nĩ mirioni 12.5 no nyita haha namba ĩno ĩkinyĩte haha nĩ ũndũ wa andũ mirioni 10 arĩa marerwo atĩ nĩ marathamirio kuma NHIF maratwarwo SHA gũtarĩ ũguo nĩ kuga andũ arĩa mareyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia na njĩra ya kwendera matirakĩrĩte mirioni 2.5 koguo nĩ namba ironekanire ciĩ thĩ andũ automatically maracoka maratuĩka nĩ makuo kuma NHIF maratwarwo SHA aingĩ maroiga marekirwo ũguo ona matahetwo kanya ga gwĩthurĩra ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno nayo nĩ ĩratarĩria atĩ Deputy President nĩ athiĩte igoti-inĩ o mũthenya ũrĩa mũtaratara wa public participation ya kũmũingatithia ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ no ngathĩti ĩyo nĩ ĩroria Gachagua haha nĩ matua marĩkũ angĩtua tondũ itua rĩa kũmũingatithia rĩo nĩ rĩroneka nĩ rĩrĩkĩtie gũtuo no rĩu nĩ kũroneka Gachagua nĩ atuĩte itua rĩa kũgeria kwĩhũranĩra ndekumĩra oro ũguo nĩ ekũgeria gũikia ngudi Gachagua nĩ kũratuĩka thaa ici ũguo nĩ arageria gwetha MPs arĩa mangĩmũkuatha no ngathĩti ĩno oho ĩkoiga haha nĩ haritũ mũno na mũtaramu wa maũndũ ma gĩsiasa akoiga gũtirĩ ũguni ũroneka Gachagua no one kuma kũrĩa mbunge hihi harĩa angĩteithĩka nĩ Senate thĩna wa kũgeria gweterera Senate nĩ atĩ gaka nĩ karata kangĩaga kũingĩrana no akorwo thĩna-inĩ tondũ Senate ĩngĩcoka kũnyitĩrĩra itua rĩa mbunge rĩa kũmũhagũra nĩ kuga atĩ kuma hau ndangĩrũgama nginya gĩtĩ kĩa MCA angĩcoka gũtuĩka nĩ ahagũrwo nginyagia kũrĩa mbunge ya Senate koguo gweterera mbunge mũhagũre acoke agerie mũnyaka wake kũrĩa Senate kahota gũkorwo ge karata karĩa kangĩcoka gũtuĩka nĩ wahara na nĩkĩo andũ ake hakuhĩ atĩ maramwĩra ahagũrwo mbunge ndagathake na wetereri wa Senate atĩ atige wĩra nĩgetha ndakanate mĩeke ya gũkanarũgama mwaka wa 2027 no nĩ kũroneka o akĩgeragia kwĩbanga mbunge he ũndũ ũngĩ Gachagua arageria gwĩka ũndũ ũcio ngwĩciria nĩ tũkwaria baadaye no ndagĩkirĩte ũguo he maũndũ arageria macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ